Ndakugeithia wĩ mwega. Wĩ mwega mũno mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa gũtũnyitithania. Hamarĩte tũtagwo Magdalene na ndĩ mũkenu mũno mũno makĩria. Tũgũthoma ibuku rĩa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere 25. Samueli wa mbere 25. Na nĩ rũgano rwa Daudi na Nabali na Abigail. No kabla tusome, rekei twambe tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagwĩtwo tuĩke nĩwe kĩambĩrĩria gitũ tũgĩthoma kiugo gĩkĩ Baba. Nĩ twahoya ũtuĩke wa gũtũruta Ngai. Roho waku mũtheru atũteithie tũtuĩke a gũkĩmenya mũno makĩria. Niĩ na andũ aya megũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba, ndamaiga moko-inĩ maku, ũmatongorie na ũmagitĩre harĩa hothe marĩ na ũtuĩke wa kũmamenyerera. Reke tũkũmenye Baba ũrĩa ũngĩbatara, nĩgetha Mwathani tũtigatuĩkage a kũheneka. Ngai na watũririkana, ngumo na ũgooci igũcokerere. Tuĩka kĩambĩrĩria gitũ, gwata kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndĩrathoma rũgano rwa Daudi na Nabali. Na rĩrĩ, Samueli agĩkua. Na rĩrĩ, Samueli agĩkua. Na andũ othe a Israeli makĩũngana makĩmũrĩrĩra, makĩmũthika mũciĩ gwake kũu Rama. Nake Daudi agĩikũrũka agĩthiĩ werũ wa Moani. Mũndũ ũmwe wa kũu Moani, Maoni, ũrĩa warĩ na indo kũu Karimeli, arĩ mũtongu mũno. Arĩ na mbũri 1,000 na ng'ondu 3,000 iria amuraga guoya kũu Karimeli. Nake etagwo Nabali, na mũtumia wake etagwo Abigail. Arĩ mũtumia mũũgĩ na mũthaka. To kũhĩga tu, arĩ mũtumia mũũgĩ na mũthaka. No mũthuriwe ũrĩa warĩ Mũkarebu arĩ mũũru na mũkarĩ na maũndũ-inĩ make. Daudi arĩ werũ-inĩ-rĩ, nĩaiguire atĩ Nabali nĩ ng'ondu aramura guoya. Nĩ ũndũ ũcio agĩtũma anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũthiĩ kũrĩ Nabali kũu Karimeli na mũmũgeithie. Mwĩĩtanĩtie naniĩ, muge twatũmwo nĩ ng'ania. Mwĩrei atĩrĩ, arotũra mĩaka mĩingĩ, arogĩa na ũgima mwega, we na nyũmba yaku, ona kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo kĩrogĩa na ũhoreri. Na rĩrĩ, ndĩraigua atĩ nĩ hĩndĩ ya kũmũra ng'ondu guoya. Rĩu nĩ andũ acio matũmwo, nĩo megũthiĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Rĩrĩa arĩithi aku marĩ hamwe na ithuĩ, tũtiamekire ũũru, na ihinda rĩrĩa rĩothe marĩ Karimeli, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩao kĩorire. Daudi rĩu atũma ndũmĩrĩri ĩno na amĩtũma kwa Abigail mũciĩ, nĩwe mũtumia wa Nabali. Koguo ndũmĩrĩri ĩno ĩrakinyĩrwo nĩ Nabali. Thengiũ mũno nĩ andũ acio maratuĩka kũnjoin. Ngai akũrathime. Rĩu Daudi arera anake acio ake atĩrĩrĩ, mũthiĩ mwĩre Nabali atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩithi aku marĩ kũrĩa Karimeli, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩao kĩorire. Ũrĩa ndungata ciaku na nĩ igũkwĩra. Nĩ ũndũ wa ũguo, ĩka anake acio akwa maũndũ mega. Nĩ gũkorwo tũkĩte hĩndĩ ya gĩkeno, ndagũthaitha ũhe ndungata ciaku na mũrũguo Daudi kĩrĩa gĩothe ũngĩmonera. Daudi ona ndanauga kĩrĩa arenda. Aca, auga ũmahe kĩrĩa gĩothe ũngĩmonera. Rĩrĩa andũ a Daudi makinyire-rĩ, makĩhe Nabali ndũmĩrĩri ĩyo ya Daudi, nao magĩcoka magĩeterera. Nabali agĩcokeria ndungata cia Daudi atĩrĩ, Nabali, na nĩkĩo etagwo mũndũ mũkĩĩgu, tondũ ĩno nĩyo anja ĩrĩa yatũmire Daudi arakare. Amoririe atĩrĩrĩ, Daudi nũ?
mũrũ wa Jesse ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ndungata nyingĩ nĩ irora ikoima kũrĩ athani acio matukũ-inĩ maya. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma njoe mĩgate yakwa na maĩ na nyama iria thĩnjĩire andũ akwa na kũmũra ng'ondu iria thĩnjĩire andũ akwa a kũmũra ng'ondu guoya ndĩcihe andũ itoĩ kũrĩa maumĩte? We, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yarakaririe Daudi. Andũ acio a Daudi makĩhũndũka magĩcoka na thutha. Hĩndĩ ĩrĩa makinyirie makĩheana ũhoro ũcio wothe, Daudi akĩra andũ ake atĩrĩ, mwĩohei hiũ cianyu cia njora. Nao makĩoha hiũ ciao cia njora. Onake Daudi akĩoha rwake. Na mũmenye rũhiũ rũrũ rwa Daudi rwĩ hinya mũno makĩria, tondũ tũkĩambĩrĩria haha rĩ, tũramba tũkamenya atĩrĩrĩ, Saũlũ ũrĩa watũraga Samueli niwe waitĩrĩirie Daudi maguta, nĩakua. Koguo rĩ, kuna uwezekano mkubwa sana Daudi hatakaa sana akue ni yeye king. Hata kama kuna vita ni marateng'erania mũno na Saul, ndegũikara mũno Ngai atamũtuĩte mũthamaki. Koguo rĩ, arĩ ona hinya wake, nĩ mũndũ wahetwo gĩtĩo. Nĩkĩ tũthiĩ na mbere. Daudi akĩra andũ ake atĩrĩrĩ, mwĩohei hiũ cianyu cia njora. Nao makĩoha hiũ ciao cia njora, onake Daudi akĩoha rwake. Andũ ta 400 makĩambata hamwe na Daudi, nao andũ 200 magĩtigwo maikarĩire indo. Na rĩrĩ, ũmwe wa ndungata cia Nabali akĩra Abigail, mũtumia wa Nabali atĩrĩ, Daudi nĩ aratũmĩte ndungata ciake kuma werũ-inĩ irehere mwathi witũ ngeithi, nake araciruma. No andũ acio nĩ matwĩkire wega. Ndungata rĩu ĩyo ĩkĩra mũtumia wake, no andũ acio nĩ matwĩkire wega. Matiatwĩkire ũru ihinda rĩothe rĩrĩa twarĩ kũu mũgũnda-inĩ hakuhĩ nao, na gũtirĩ kĩndũ kĩorire. Ũtukũ na mũthenya marĩ ta rũirigo rwatũrigicĩirie hĩndĩ ciothe rĩrĩa twarĩithagia ng'ondu citũ hakuhĩ nao. Rĩu rĩ, wĩcirie wone ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa mwanangĩko nĩ ũkuhĩrĩirie mwathi witũ na nyũmba yake yothe. Nĩ mũndũ mwaganu ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria. Abigail ndateire ihinda akĩoya mĩgate 200 na mondo 2 cia ndibei na ng'ondu 5 iria thĩnje na ibaba 5 cia ngano hihe na imanjĩka 100 cia thabibũ nyũmũ na ikũmba 200 cia ngũyũ agĩcigĩrĩra ndigiri igũrũ. Ningĩ akĩra ndungata ciake atĩrĩ, thiagai mbere nĩ ngũmũrũmĩrĩra. No nderire mũthuriwe Nabali ũhoro ũcio. Abigail nderire Nabali ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, athiaga ahaicĩte ndigiri yake agereire mũkuru warĩ kĩrĩma-inĩ. Daudi na andũ ake magĩũka maikũrũkĩte na kũrĩa arĩ, agĩcemania nao. Daudi akoretwo oiga atĩrĩ, warĩ wĩra wa tũhũ niĩ ngarorera mũndũ ũcio indo ciake kũu werũ-inĩ, nĩgetha gũtikagĩe kĩndũ ona kĩmwe gĩake gĩkũra. Nake andĩhire wega na ũru. Ngai aroherithia Daudi na amwĩke ũru makĩria ingĩgatiga mũndũ mũrũme ona ũmwe muoyo ũrĩa ũmũkoniĩ rũciũ rũcinĩ. Rĩrĩa Abigail onire Daudi akĩhiũha kuma igũrũ rĩa ndigiri yake na akĩinamĩrĩra mbere ya Daudi aturumithĩtie ũthiũ thĩ, akĩĩgũithia magũrũ-inĩ make akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, reke ũru ũyũ ũnjokerere ndĩ nyiki, ndagũthaitha. Reke ndungata yaku ĩkwarĩrie ũthikĩrĩrie ũrĩa ndungata yaku ĩrenda kuuga. Mwathi wakwa aroaga kũrũmbũiya maũndũ macio, mwathi wakwa ũroaga kũrũmbũiya mũndũ ũcio mwaganu ti Nabali, ahana o ta rĩtwa rĩake riugĩte mũndũ mũkĩĩgu na akoragwo arĩ mũkĩĩgu. Ũcio nĩ Daudi, ũcio nĩ mũtumia. Na nĩkĩo Bibilia ĩrauga Abigail arĩ mũũgĩ na nĩ arĩ mũthaka.
na niauga muthuri wake akoragwo mukigu muno hata kama akona pesa ni mtu mjinga sana. No nie ndungata yaku ri ndionire undu ucio, ndionire andu acio mwathi wakwa atumite. Andu acio riria matumirwo ri Abigail arauga we ndamonire. Na riri kuona ati we mwathi wakwa Jehova niakweheraniirie na uiti wa thakame na kwaga kwirihiria na moko maku ri, ti itheru o ta uria Jehova aturaga muoyo na uria we uturaga muoyo ri, thu ciaku na aria othe mangienda gwika mwathi waku uru marohana ta Nabali. Na ureke kiheo giki kiria ndungata yaku ireheire mwathi wakwa kinengerwo andu aria makurumirire. Ndaguthaitha urekere ndungata yaku ihitia riayo, ni gukorwo no nginya Jehova agatuma nyumba ya mwathi wakwa ituike ya uthamaki wa gutura, tondu arauga mbara cia Jehova, aruaga mbara cia Jehova. Riu ni mutumia wa Nabali uraria ciugo njega kwi Daudi. Gutikanoneke undu moru thiini waku hindi iria yothe ugutura muoyo, ona kungikorwo kuri mundu uguthingatite akurute muoyo ri, muoyo wa mwathi wakwa ni ugakorwo wohanitio wega na kiohe kia aria mari muoyo ni Jehova Ngai waku. No mioyo ya thu ciaku ni akamikia kuraihu na taikitio na kigutha. Yani kuhopu ni mwe kigutha witu tugaga ni fada, sijui kwenu mnasemanga ni nini. Mioyo igakorwo ikitio kuraihu ta kigutha riria Jehova agakorwo ekite mwathi wakwa maundu mothe mega maria eranire mamukonie, na akorwo agutuite mutongoria wa gutongoria Israeli ri, mwathi wakwa ndakanakorwo ari na murigo wa kumurituhira thiini wa thamiri yake ni undu wa guitithia thakame hatari na gitumi, kana akorwo erihiirie. Na hindi iria Jehova akarehera mwathi wakwa uhotani ri, ukaririkana ndungata yaku. Daudi akira Abigail atiri, Jehova Ngai wa Israeli arogocwo, ucio ugutumire umuthi uke ucemanie nanie. Urorathimwo ni undu wa itua riaku riega na kungiria ndigaite thakame umuthi na ndikerihirie na moko makwa. Tigani uguo ri, ti itheru o ta uria Jehova Ngai wa Israeli aturaga muoyo, ucio ugiririe ngugere ngero, korwo ndunoka na ihenya kundunga ri, gutiri mundu murume ona umwe ukonie Nabali ungiakorwo ari muoyo gugikia. Ningi Daudi akiamukira kiria amureheire kuma guoko-ini gwake, na akimwira atiri, inuka na thayu, ni ndaigua uhoro waku na ni ndetikira ihoya riaku. Riria Abigail athire kuri Nabali akimukora ari nyumba thiini, arugithitie iruga taria muthamaki. Ni muraririkana Nabali ni gitonga kinene muno, koguo arugithitie iruga inene muno. Ngoro yake yari njanjamuku na ari muriu muno, ni undu ucio ndari undu amwirire nginya riria gutiri undu Abigail amwirire nginya riria gwakinyire rucini. Ningi rucini gwakia, riria Nabali ariukirwo, mutumia wake akimwira maundu macio mothe. Ngoro yake igikira, akihana ta ihiga. Yani undu ucio ni wamumakirie. Thutha wa mithenya ta 10, Jehova akigutha Nabali na akiagikua. Uguo niguo thu cia Ngai, uguo niguo Ngai aruagirira Daudi. Uguo niguo Ngai aruagirira andu ake, to Daudi tu. Uguo niguo Ngai aruagirira andu ake. Hindi iria Daudi aiguire ati Nabali ni akuite, akiuga atiri, Jehova arogocwo, uria unduirire mbara itu na Nabali ni undu wa kunyarara.
nĩagiririe ndungata yake ndĩgeke ũru na agĩcokereria Nabali ũru wake we mwene. Daudi agĩcoka agĩtũmanĩra Abigail akĩmwĩra atuĩke mũtumia wake. Ndungata ciake igĩthiĩ Karimeli ikĩra Abigail atĩrĩ, Daudi nĩatũtũmĩte kũrĩ we tũgũtware ũgatuĩke mũtumia wake. Akĩinamĩrĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmera atĩrĩ, niĩ ndungata yanyu ya mũndũ wa nja ndĩ haha, ndĩharĩirie gũtungatĩra na gũthambia magũrũ ma andũ ma ndungata cia mwathi wakwa. Koguo Daudi tondũ nĩonire mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũgĩ-rĩ, na mũthuri wake nĩakua, so Daudi akasema nitamuoa, nĩekũmũhikia. So Daudi atũmire andũ ake kwa Abigail. Abigail akĩhaica ndigiri na ihenya agĩthiĩ na airĩtu ake atano na kũmũtungataga agĩtwarana hamwe na andũ acio matũmĩtwo nĩ Daudi agĩtuĩka mũtumia wake. Koguo ndigwĩciria rũgano rũrũ andũ aingĩ nĩmakoragwo marũĩ atĩ Daudi nĩahikirie Abigail. Ithuĩ tũkoragwo tũĩ Nabali mũndũ ũrĩa mũkĩgu, no tũtikoragwo tũmenyete atĩ rũgano rũu ruothe rũkĩrĩkĩrĩra-rĩ, Nabali nĩegũkua, na akua-rĩ, Daudi nĩekũhikia mũtumia wake. Daudi agĩtuĩka mũtumia wake. Daudi nĩahikĩtie Ahinoamu wa Jezreeli, nao erĩ marĩ atumia ake, no Saul nĩaheanĩte mwarĩ Mikali mũtumia wa Daudi kũrĩ Palitieli wa Laishi ũrĩa warĩ wa kuma Galimu. Amen, amen and amen. Na hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtuĩke gĩa gũgũtongoria na ũtuĩke wa kũmenya Ngai nĩarũagĩrĩra andũ ake harĩa hothe marĩ. No wega ona ũrakarĩte mũno ũkamba kũgĩa na ihinda rĩa unapata tu tondũ kama Daudi angesikiza huyu mama aende direct, auge ona ndigũgũthikĩrĩria, athiĩ direct gũkora family ĩno, nĩangĩahĩtirie. No tondũ Daudi nĩarĩ na ũmũndũ nĩambire gũthikĩrĩria mũtumia ũyũ-rĩ, Ngai nĩamũteithirie tondũ ndaitire thakame na moko make, na of which nĩ ũndũ mwega mũno ekire. Reke onawe ũtuĩke wa gũthoma ibuku rĩu, nĩ 1 Samuel 25, nĩ rĩega mũno, rĩrotuĩka rĩa gũkũrathima na ũrotuĩka wa kũmenya, Ngai arotuĩka wa gũkũhingũra ũtuĩke wa kũrĩmenya mũno makĩria nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.